Twacokereria nĩ wega mũno na tũrĩkanire tũmendere ndũmĩrĩri gũkũ gwa 22488 kethome cigano na tarĩu he mũndũ gwĩtwo Father Luke Maina mũtahi wa kuma kũrĩa Nyeri arauga atĩrĩrĩ BBI nĩkĩ tũgathoma rĩ gwitũ Nyeri tũrĩ atungatĩri na pastors tũtirĩ tũramĩona nake mũndũ gwĩtwo Eunice kuma Gilgil arauga atĩrĩrĩ aheshimiwa acio nĩ marauga wega no rĩrĩ Mount Kenya muhoe muno gũtigakorwo na ngayũkano na nĩ gũkorwo ngĩũka hau nake mũndũ gwĩtwo Dr. Hook arauga atĩrĩrĩ atongoria acio a Mount Kenya maragio mathĩna ma Mount Kenya handũ ha mathondeke watho mbunge wa gũtatua maũndũ macio nake mũndũ gwĩtwo kethome ngĩndĩrona mũndũ ndageria kuona mũndũ he ndanaga rĩtwa rĩake no arauga atĩrĩrĩ wĩre atongoria acio tũrenda BBI ya kũnina mathĩna ma bũrũri no tigũthondeka ite cia atongoria na ona gũkũ gwa Twitter nĩ nyendaga gũikara ona kuongeroraga tarĩ he mũndũ wĩtagwo Jari Beba arauga atĩrĩrĩ gũkũ stage ya Nyeri chini twina screen nene mũno atĩ twĩroreire ũrĩa mũratwĩra na ũrĩa atongoria acio maũndũ ma andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya makarĩrĩrio rĩ handũ ha ũteti mũingĩ nake mũndũ gwĩtwo Ruben Masharia arauga atĩrĩrĩ toria mheshimiwa Rigathi niki kingituma mage gwika mĩcemanio yao agĩkorwo ĩrĩa marathiĩ nĩ maraingatwo atiriri gacuri thengio nĩ nderwo tũthondeke watho mbunge na president nĩ ekĩte wega president nĩ akũrita ndagũtũra ta igũrũ maũndũ macio arauga nĩ mega rũciũ rwatarĩ ho no moke mehutio nĩ mũndũ ũngĩ nikio tũrauga atiriri tũgĩthondekera andũ itĩrĩ tũgĩthondekera magavana thirikari yao mone gwa gũthiĩ rĩ tũgĩciria maũndũ ma atongoria rĩ ma andũ aitũ onao rĩ tũmekĩre gatiba-inĩ atĩ ona rũciũ mũgĩkũyũ atarĩ president rĩ rũciũ Uhuru wa Kenyatta atarĩ ho rĩ maũndũ ma andũ aitũ nĩ marorwo mĩaka na mĩaka na tũrauga atĩrĩ tũkoretwo na ite ici na twĩna thĩna reke tũgarũrĩre tutigũthondeka watho wa mbunge tondũ rĩrĩ kahinda rĩu nĩgokĩte ka BBI gũthondeka maũndũ maya mothe mũigua ũrutanĩrio na mahira hatirĩ bata nyanjie gũthiĩ gũthondeka watho ũyũ tondũ mweke ũyũ nĩ ũhingũrĩtwo rĩ wa maũndũ ma andũ a Kenya rĩ atĩ Kenya ĩno nĩgetha andũ matigacoke kũrũa rĩ nĩngwĩrire nĩgetha andũ matikanarũe rĩ andũ nĩmake makorwo mahũnie andũ nĩgetha matigaikie mahiga rĩ reke makorwo me wĩra rũraya campaign ciĩkagwo ũtukũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩoneka tũrenda Kenya ĩkinye hau twake ma social hall andũ matinda kahũa-inĩ matinda macani-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano tũgoka ũtukũ andũ maumĩra kĩrĩa gĩtũmaga wĩte mũcemanio thaa ithatũ ũgakorwo ũihũrĩte andũ rĩ nĩ tondũ matirĩ na ũndũ wa gwĩka na reke ngwĩre tũmenyerere mũno tũtikehenia atĩ nĩ andũ tũraiguithania nĩ Kenya tũraiguithania tũkaiguithania andũ mararĩire matarĩte irio andũ ahũtu thĩna ũrĩa twĩ naguo gacũrĩ gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa gatagatĩ tigĩtĩ ithuĩ tũbatĩrie ithuĩ tũrenda gũthondeka maũndũ maitũ atĩrĩrĩ ũngĩthoma ngathĩti kuma page 30 nginya page 40 every day nĩ indo irekwo auction irahũrwo ngengere na andũ acio nĩ andũ aitũ ũngĩrora president augire andũ arĩa mena pending bills marĩhwo mweri wa gatandatũ matirĩ marĩhwo nginya ũmũthĩ ũyũ indo ciao no kwendio ire amwe na amwe nĩ marĩhagĩtwo anini ũngĩrora andũ arĩa marehaga container rĩ wĩra wao nĩ wathũkire nĩ macokire gĩcagi matwarire twana twatuĩkire tũcũcũ magĩtũcokeria aciari tondũ matingĩhota gũtũthomithia mathĩna ma gĩcigo gĩa gatagatĩ titi na tigatiba nĩ maũndũ economic nĩ mũtũrĩre witũ na maũndũ maitũ na maũndũ marĩa twĩ namo na reke ngwĩre gacũrĩ ũcio ũrĩa mĩcemanio twagĩte gwĩka nĩ kĩrĩ mĩcemanio nĩ tũratangathire na ti mĩcemanio parallel ĩno ĩkuo nĩwe gũthiio twagirio kwaria rĩ tũkerorera no niĩ rĩ niĩ ngwĩre niĩ gũtirĩ mũndũ ndingĩta baba atanjiarĩte na kandera no ndũgathiĩ mĩcemanio niĩ onokorwo no thiĩ rĩ nĩgetha gũtuĩke nĩguo njarie no nginya njĩte mũndũ baba rĩ tige mũtigaire Gachagua warĩria ni ũrĩa wanjiarĩ na kĩndera rĩ gũtirĩ mũndũ ingĩta baba tondũ nandĩkĩre o mũndũ mũthure na ndĩna gĩtĩo gĩakwa ta rĩu andũ agoko mangĩigua ngĩta mũndũ baba nĩ tũrĩa wanjiarĩte mangiuga nĩ kĩndĩ reka niĩ ndingĩta mũndũ baba atanjiarĩte atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo wakiri dereti tarũ ngĩrora ndĩna ta SMS taku ta ngiri ta igĩrĩ na nda scan ũguo ndona andũ makiuga atĩrĩrĩ tigai kwarĩrĩria maũndũ mothe ti mũno arĩrĩrie maũndũ maitũ tondũ at the end of the day kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ kĩrĩa tũrekĩra mũhuko na maũndũ mathi na mbere hihi harĩ ũndũ ateti mangĩhota gũtigithũkania ũteti
mabe ma concentrate na maundu ma muingi utetio ke thutha-ini gutingi wotekeka especially thiini wa Mount Kenya region niki tondu ariri andu aria me thiini wa Mount Kenya region andu aigua narrative ira mundu agitoka mheshimiwa Rigathi ararete araiga atiriri ati andu ma Mount Kenya region kire mabataire tigiti mabatairie maundu ma maendeleo no ni arauga atiriri president ni arekire wega araba andu ma Mount Kenya region maundu ma agriculture na kina na macani na iria kwa hiyo turona ni atiriri we have a president from Mount Kenya region who thinks about Mount Kenya region ndenda kuga atiriri gitumi kire kiratuma andu ma Mount Kenya region mone thina ria menau tondu andu aria mathurirwo matiana thuro mathima kamarutire wira mathurirwo mena agenda ya political survival ria mathurirwo manyita mheshimiwa Rigathi na ria angi othe macuragira kigoti kia mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta bakume maingire rungu rwa shati yake niki tondu mendaga political survival riu ni maronire atiriri Uhuru ni kuinuka inukite na ni kuritaya raritaya koguo no nginya methe another agenda na ikio raigwo magipusha agenda ni akuga atiriri no twethe mundu ungi to nginya mundu atuike mundu omete Mount Kenya region na mundu ucio ni marakimenya no uriku maragitinda magipusha andu ma Jubilee B ngenda kuga atiriri andu maticiregio boro andu ma Mount Kenya region maundu acio mheshimiwa aratwira ati wa minimum guarantee returns matiari magiro ni gutwara kundu gitagwa na Naivasha nigetha mathii magacirirwe mataire andu ma Jubilee B to nginya mangiathira Naivasha mathi na to nginya meke micemani yao na Ikuru nigetha macire macira acio acio ni maundu mangi legislate kundu gwitagwa thiini wa National Assembly te uri mheshimiwa Rigathi na kwake ni kubanda kwa macani ona gwaku ni kubanda kwa macani na kwa mheshimiwa Kang'ata na kwa mheshimiwa Senator te uri atiriri ni muthenya uriku muri mwatwara bill ya macani thiini wa parliament ona kana mukauga atiriri ni mukwenda KTDA ikwe audit which day mweterere KTDA mukathi thiini wa BBI na Ikuru nigetha mwikire KTDA kou mwikire audit andu aya nimo magwithite Mount Kenya region tondu twa matumire mathii magatabire Mount Kenya region magitabwo ni miago ya thino na magitabwo ni kuhekanya ni matabirwo ni miago ya thino and their desire to have political survival. Okay. Nikio rona atiriri matingigena mwari umwe na nikio raigua andu marauga atiriri ithu andu a Mount Kenya region turenda mundu uria uraririria no mheshimiwa Rigathi na mheshimiwa ndirarigana rita yake Kwenya eterere ria makathi BBI nigetha arioboro wa macani takinyira ro andu aya ri aya ni gute Mount Kenya region ni gute yateire atiriri horera ro uguo heka undu president araugire kuria mwena wa Mwea ira haria Wanguru stadium heka undu raigire kegi atongoria a gicigo kia Mount Kenya tagathikiririe haya hiyo lakini wengine wanazunguka wakiconfuse wananchi sijui ni siasa gani wengine kireo kelele tiga marosho dramu wa mushere neguo tiga maundu macio dramu ya mabitima kana mabarabara gutire kireo kinene igitigira andu a bururi wa Kenya ukira thayo na andu kumenya no marikane na thayo matari na guoya neguo aria moga gutongoria no ngai uwi andu magie kahora gutire na haraka tutiguite kuo amwere athuri na atumia ya mamutongoragia guku matega gutinda makinyigirira nini ndikoragwo na uru nao areke atire wira wakwa neterera macio mao ma rucio kana ni atia kwa sasa ni nini kazi kwa sasa ni nini amani kaundu kau president arauga ndaigua tari oko karaini karia wakiri agerete uhoro wa mane ati president ni analemba too much na which is okay whether thayo wa bururi witu na hari ciugo cia gwetwo ni mheshimiwa Rigathi tuga atiriri akoro ni kure tugukuya na kindu witagwo sustained no tuhote kuya na thayo tungota sustain riu no mwaka tukiaria uhoro wa economic empowerment ya andu aitu na ndi gucokera ndanauga haha gutiri hindi ungira mundu atireke kugia na thayo tondu ndi kwa to expand executive na maundu maria makiri BBI magwetetwo tutekwaria uhoro wa economic empowerment right now besha nyingi muno cito turacihũthĩra gwĩka maundu maria matagutuguna maria matekuguna anake aitu tondu mundu muhutu gutiri ndagĩkorwo na thayo ti absence ya bara ate gũtuĩka gũtiraikio mahiga rĩu kwĩna thayo anake aitu mona mawĩra arĩmi aitu acio tũkaria ũhoro wa minimum returns iria mabatiĩ kuona from their produce maundu ma muthemba ucio tohota kumanka thiini wa constitution nigetha whoever comes after President Uhuru Kenyatta is gone
tondu ni katiba uhoro ucio korwo ni urathii na mbere. That is what we are looking at. Uguo akire na mundu gwitoka ngata mukeria ku insinuate no mwaka to legislate at niguo tubatie gwika. Of course you know the process ya legislation when we go na bill ya twikire overtaken by time tondu ni agire ku live within the go before lapse ya bunge. Na we kwanza wikaraga the wa Senate na ninyo mura propose 35% ya revenue gathiaga thini wa counties. Why don't you legislate? Tondu it doesn't need constitutional amendment. That is something that you can legislate through the division of revenue. Rugoda gukwira atiriri the same reason ithui andu Mount Kenya turaikarire thi turauga atiriri ni tukwenda minimum returns cia murimi cikorwo ci marked ati cingithii thi wa hana thirikari ni kuruta kuma kigine ko kwina guarantee. Yes, these are guaranteed minimum return. Na iko mathabu kuoneke ati gutiri ndi murimi angirho mbeca cigano na ngithi hathara. To tarure you know wakiri araria maundu very interesting tondu he is out of touch na ground. Ni ndidaga mundu wa Nairobi ithu turake na ngofu magoti-ini mwecimu aturaga mathira kangata turaga kuria macina ni kuraigwa harakinya ni handu ni turetikanirie ona ko twina difference ya maundu maya mangi taru gwitu kina ngofu iria ri aguro ciringi 17 na muthamaki araigwa kiriro gitu arakiuga tuheo milioni 500 no na ni njikaraga thige kama mathabu ngauga atiriri ciringi milioni 500 president ya hena ni njega na turacokia ngatho muno no mbeca icio no cigurire iria thiko citangihinga thiko 10 going forward tondu twina thina ri what are we supposed to do kwina treaties tusainite na tarifa agreements ira tukire nacio na our partners bilateral na internationally na no makatu review nigetha akro ni iria rirauma nanja rigo ukarekagereria Uganda rira rimita Australia na Netherlands na kuria kungi ritwike ni atuika totally banned tondu ni uria athukiria murimi witu thogora. So those are some of the issues turari horo wacio na BBI to that extent I quote you view droga ku address maundu ma muthe boss yore ona to get expand executive nigetha kugia na inclusivity and which is a very good thing. Ona kugia na inclusivity itara trickle down ati mundu ucio to ni atuika included thino wa maundu ma governance riu uhoro wake no wakiroro then it will be effort in futility finally nigetha ndekie gacuri mundu uyu ndeto icio raigwa kiari ati mena ka narrative mokite nako ati taru to agitate for maundu mara magiteithia andu itu kigo kiria kironeka kihuthu muno gia kuga ni ati we are disrespecting the president ona tiko disrespect marauga ni turaruma muthamaki wa bururi taru turari gwitu Nyandarua na tugiconoka muno ithuĩ leaders na andu akura gwitu kinagofu magiconoka muno tondu governor witu atanauga kiugo na kimwe kia mathina maria twinamo abire kwira president ati andu acio mara kuruma gutirire turi mahe nafasi riu tukiuga atiriri ni tukubatara mambie gwitwo maritwa na ni atia mararuma president tungihota kugia na narrative to twendagiria andu itu na tugathukagia president mutwe to ndakiguaga andu othe marakiaria mundu aigua president ya kirumo neuge ni ngani uramuruma na arauga ona no akorwo kuruma president ni kuga ati iria ritu turendia hathara waru citu ni kuri watho wahitukirio thini wa National Assembly through legislation tukiuga ati iria waru cio na kilo 50 na mundu gwitwo Matiangi ni aregete ku enforce watho ucio ati ruku nuko kuruma president riu gwiciria riu there is a whole natural misconstrue uria leaders marauga tukira the executive kana tukira the relevant authorities na nitukwenda uhoro ucio wa ukomere kiuria no ingira karaini ngoda kuria Mwaura muthenya na turari kuria Kiambu ni ndaiguire atongoria makiuga mundu othe gucoka kuruma president especially gicigo kia Mount Kenya region ndegwitikirio gwika uguo na ndiraigwa na muthenya wa ira Charity Ngilu akiugora undu umwe ndaigwa mushimwa Kiraitu Murungi heka undu araugire na ndio kana karo wa nyina wa besi ena miario ya mundu gwitwo Kiraitu Murungi. Mimi nikiwa gavana wa Meru, unajua mimi ni mtu mpole, lakini wakati huu nitageuza ngozi kidogo. Yule ambaye atatukana rais hatakubaliwa kufika Meru. Kwina atongoria agicigo kia Mount Kenya region mararuma president Muno aingi make mwetaga marita rigathe nieta president ha Githumba ati gitigotura ta Githumba
ate Uko niko muruma. Aca. Reka njarie aiga ndego tura ta githumba. Nĩgwaiga. Yes. Rĩu rĩ, ũyũ Rigathi ndĩ ũmwe. Nĩ Gĩkũyũ toĩ. Roe muthungu. Amotika muthungu wa Ruiru. Muthungu ndangamenya Gĩkũyũ. Muthungu wa Ruiru ũciarĩirwo Kiambu. Tũthikanĩrĩrie. Ũyũ Rigathi nĩ aruma president oro haha. Mũndũ gwĩtwo Kuria nĩ arumĩte president. Kemani Wango generate president Ngũrwe. Araigire atĩrĩrĩ. Atĩ Ngũrwe ĩrĩaga kana kayo ka mbere. Please tutikae kwagira munene wa bururi gitio. No akorwo ona hana ũrĩa hana. No ũcio nĩ ithe wa rũrĩrĩ. Na ti wega mũno kũrumaga president ũhĩtũkĩire Raila. Tondũ kaũndũ kau nĩ gũkarahũthĩrwo makĩria. Ya? Ũkaruma ũkaria mĩario hana. President right now nĩ etĩkĩrĩte gũcoka ground. Na araigire atĩrĩrĩ, aheanire itĩo, andũ mokage mamũraunjagĩre projects, no waheo gĩthũri ũkarĩa kĩ? Kĩrĩa kĩini. Ũkarĩagwo thitanju gũkaranga. Araigire we mwene rĩu nĩegũka kwĩrutĩra wĩra wake. Na ũcio nĩwe president ũrendaga. Ground ĩrendaga president ũgũka ahingie maũndũ macio mareka atĩa? Maraigwo. Okorwo nĩ maũndũ ma kahũa, rĩu nginya arũmĩrĩre ũhoro ũrĩkũ ũcio. Maũndũ maya ma GMR, na by the way, tutikae kũhenania haha. Maũndũ merĩ niĩ ndikwenda kwaria mũno. Wa mbere, andũ marũaga nĩ ũndũ wa itĩ. Tutikae gũtinda tũkĩhenania haha. Ti ng'aragu nĩ kuona atĩ nĩ mũndũ wao thĩinĩ wa gĩtĩ. Ithuĩ twaikarire mĩaka 24 tũtarĩ na wathani. Na nĩkĩo twaingĩririe Mwai wa Kĩbakĩ na bunjo. Right now rĩ, maũndũ maya tũrarĩrĩria haha rĩ, tũngĩkorwo na thirikari ĩtarĩ na Mũgĩkũyũ rĩ, Mũgĩkũyũ ndangĩkena. Kĩati ndio angĩhũra makobi. Na ona Mũgĩkũyũ cekwo thirikari-inĩ atarĩ na mahinya rĩ, tũtingĩona kĩrĩa tũkorwo tuonete. Wahona huberanda. Nĩ tũrona haraihu mũno. Na nĩ tũkwenda tũkorwo tũkĩgaranti wega wa Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa thirikari. Na BBI ĩno tũraiga rĩ, maũndũ macio mararĩrĩrio haha rĩ, ti mageni. Na ngwĩre ni personally. Nĩ ndĩratwarire petition ndĩ Senate atĩ mũyuthi wothe agĩthiĩ gũcaria wĩra ndagetio mbia nĩ rahĩtũkio. Maũndũ ma CRB, maũndũ ma HELB, maũndũ ma KRA, nginya CBK gavana okire gũcokia kĩũndũ kĩrĩkũ. Macio matikoni BBI nĩ petition. Nĩ ndatwarire watho, nĩ ndatwarire motion thĩinĩ wa National Assembly gũthondekwo kĩndũ gĩtagwo Youth Innovation Fund. Tũiguithania atĩrĩrĩ Gacũri. Wĩra witũ nĩ kwaranĩria o mũndũ wothe aigue kĩrĩa ekwenda kuga thĩinĩ wa BBI. No ndũkĩanjia kuga atĩrĩrĩ, we define BBI na wĩcokerie kĩũria. Uge atĩrĩrĩ, BBI nĩ ũrĩa ndĩramĩona na nĩguo ĩhana. Andũ marathi makenda rĩu nĩgetha ma-create ngayũkano ya meciria. Nĩ tũingĩre kũu thĩinĩ na angĩkorwo nĩ contestation ya Ruto na Raila rĩ, ĩigĩrĩrwo metha-inĩ. Gũtuĩke atĩrĩrĩ, rarĩ ĩno nĩ ya Raila nake ya Ruto athondeke yake okorwo nĩguo kũrenda gũtuĩka. No okorwo nĩ ũhoro wa kwaranĩria, nĩ ingĩenda platform ĩyo rĩ, handũ ha Murkomen na Icũng'wa nao moke rĩ, ona Ruto oke oke BBI. Nĩguo ta mũnene wa ona ũrĩa ũngĩ wothe eke atĩa? In fact ũguo ũraiga he mũndũ wĩtagwo Mwaura wa Iraria arauga atĩrĩrĩ, atĩ a Kenya nĩgetha ngayũkano ĩthire rĩ, mũcemanio ũcio ũngĩ tuone President Uhuru Kenyatta, tuone Deputy President, tuone Raila Odinga, tuone Musalia, tuone Kalonzo, moke marie tondũ hihi nĩo makĩrĩ na mandate ya giũteti ya icigo nyingĩ. Exactly. Tweka ũguo rĩ, nĩ tũkweheria ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩrĩrĩ, tũke tuonanie ta hena mbara nĩgetha tũtuĩke nĩ tũgũthondeka mũcemanio witũ. Tondũ ĩtagwo political strategy, ũhoro wa gũcaria sympathy. Na kugaga atĩrĩrĩ, kwĩna andũ maratetera niĩ Taitha Mwaura Maigua Isaac, niĩ njũĩkaine nĩ gũtetera Wanjikũ. Njũĩkaine nĩ ũndũ wa kũrũgama na kĩhoto. Na kĩrĩa gĩothe tarĩu mũthĩ tuma kũrĩa ũndĩrĩ, kũrĩa Kikuyu. Tũgĩthaitĩra gĩtombo yake hau nĩgetha andũ othe makorwo makĩnyua maĩ na maĩ macio no mathiĩ nginya State House, maĩ ma Gĩkũyũ na kũrĩa kũngĩ. Maũndũ macio twĩ ground tũtitũraga atĩ gũkũ igũrũ rĩa ndĩraigua andũ angĩ makiuga. In short ndenda kuga atĩrĩrĩ, hena a lot of dishonesty. Hena dishonesty haha. Tondũ mũrenda arenda kũguciana gwake, onekana nĩ ũratetera Wanjikũ. No eventually Francis nĩ gũgakorwo kwĩna referendum. Nĩ gũkorwo kwĩna bill. Twĩũrie wega. Tweheria andũ aitũ meciria-inĩ ma BBI rĩ, magateithĩka nake. Okay, Senator, nĩ ngũka harĩ I need to answer that one. Nĩ ũgũcokio he kĩũria kĩu ndoria Mheshimiwa Isaac na kĩu President arauga kũrĩ na atongoria maramũruma. Hihi rĩ, ndona andũ angĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ, hihi no ũthathaũre ũtiganu wa kũruma President na kũmwĩra mathĩna.
wa mbere president akoretwo akiuga nĩ mũndũ thikagĩrĩria ũrĩa andũ marauga okorwo kũririkana nginya rĩrĩa twarĩ mathiko ma Rubia mũndũ ũgĩtwo Alice rĩrĩa yaririe maũndũ marĩa yaririe president okithia akiuga kwĩna wĩyaũ andũ nĩ metĩkĩrĩtio koguo in short mũndũ ndagirĩtio kwaria na kuga maũndũ harĩa mahĩtia mokagĩra nĩ rĩrĩa kwa mũhuano watuĩka personal o ta ũrĩa ngũgwetete hau kabere ukabona twaje kugweta president na rĩtwa rĩake kwenda kugaga ndekĩtio hau nĩ gũkorwo ũkĩruga nja ya ũhoro na niĩ ngeciria na meciria makwa president nĩ mũndũ ũrenda gũteithia andũ a gwitũ Central nĩ arekĩra kĩo na ngwehe kaũndũ ga kũgwetetwo haha gakwenda kwaragio atĩ idea ya BBI ĩno ya kũrehe inclusivity ndĩ na bata atĩ tiyo yagĩ gũkorwo ĩgĩkĩrwo hinya njĩrĩ andũ Kwame Nkrumah kaũndũ augire kega mũno hĩndĩ ĩmwe ari president wa kũndũ Uganda augire seek ye first the political kingdom and everything shall be added upon idea yarĩ atĩrĩrĩ apogeria gũcokanĩrĩria andũ wamacokanĩrĩria andũ na makorwo one identity maũndũ maya maingĩ nĩ moka magatwara na ũndũ ũcio wauanĩkire kũndũ ta rĩu Tanzania no na ihenya rĩrĩa mathiĩte rĩa kĩmaendeleo tondũ mũndũ ũgwĩtwo Nyerere nĩ okina mikakati ya kunyithania andũ acio na rĩu mathiĩte gũthiĩ kũndũ kũingĩ andũ mabaga gũka na idea ya kwamba gũcokanĩrĩria andũ otherwise wamatiga ũguo mekĩbege mathiaga na mbere makanjia ngucanio magacokia ũthii wa na mbere ũgatũra ngaiha torĩa Kenya tũkoragwo andũ ogĩthurana gũkua indo cia andũ gũthũkio ũguo ti kĩhoto Mheshimiwa Rigathi ndĩrenda tũthiĩ break ndona Faũlũ na Windrose nĩ moka no tũtanamba gũthiĩ kũrĩ ũrĩ he kaũndũ kuga atĩrĩrĩ mũthũngũ ũndũ wa Gĩkũyũ no kwĩruta areruta na mena kaũndũ marehete etagwo mũthũngũ wa Rũirũ ona okorwo wa Rũirũ na kwarĩ hĩndĩ wa Rũirũ woneire thĩna mũno kuo kũrĩ kaũndũ manjĩtie mũndũ akĩenda kwĩyendithĩrĩria rĩ makauga president nĩ ararumwo ta rĩu rĩ ndaheana Gĩkũyũ kuga atĩrĩ gũtirĩ mũndũ gũtũra ta igũrũ ĩyo nĩ saying ya Gĩkũyũ na nĩ yaku na yakwa na mũndũ wothe arauga president nĩ arumwo no kwaga ũmenyo wa Gĩkũyũ tũtingĩtirana nake yugi atĩrĩrĩ andũ nĩ maraga kũmenya difference nĩ maraga kũmenya difference ya rĩrĩ ya kwaria ndeto iria ciagĩrĩire na kwagira mũthamaki gĩtĩo maũndũ marĩa ithuĩ tũraragia na wakindi mũtũratũraga twaragia mairia na kahũa na mũcere no mu president araririe ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ ũrĩa nĩ tũramenya ũrĩa turaugaga andũ aitũ mena thĩna turaugaga andũ aitũ mena thĩna na no gwarekire atĩa na no gwaraugire na hĩndĩ ĩyo tũraragia maũndũ macio rĩ no tũreragwo nĩ tũragira president gĩtĩo maũndũ marĩa turaugaga rĩ no mwaragia gĩthondekaga na nĩ tũkenete ũrĩa turauga nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũkinya ikinya rĩngĩ nĩ ũndũ wa rũciũ rĩ no kerĩ twikire maundu macio ki gatiba-inĩ na tondu BBI no nĩ rehetwo opportunity ya guthondeka maundu ma Kenya ari taru he biro ndarehire ya gucari he biro ndarehire ni urarehire gathia roto time listen he biro ndarehire ya kugitira andu aitu asa I didn't have enough time like him ya kugitira ma contractor matike kuhurwo ni foreigners ndajirie mwaka ucio ngi ni hindi guthie floor of the house ithiite hakuhe mwaka ni maundu mathiaga kahora tukauga tondu haroka mweke uyu wa BBI ri tutioe maundu maitu mothe maria twina moyo tugithondeka ite icio muthungu arauga ri cia prime minister ri tugithondekera magavana ri maundu ma andu aitu ri tumutwekere ha horera uguo tondu riu ri ndira tucoke twambe tuhe Windrose na Faũlũ kanya matuthomere mohoro no twacoka ri he kiuria ndona muorio inyuothe tondu mukire atongoria Mount Kenya region murorio ni mundu witagwo Buruti Kinuthia wa kuma kuria Komothai aroria atiriri tanjuriria atongoria acio atiriri kana meta yari guikara thi mari atongoria a Central moima na memorandum imwe ta county iria ingi kuria micemanio ikitwo mundu gwetwo Faũlũ na Windrose ndamuona ndiwe kana muona uria kuhiuhire guku guku gwakana ona ni guthithina ndirathithina na ni ndirona ndumiriri iria cirathi na mbere na gutumwo mwena uyu Gacuri na hihi tugithie na mbere tugiuka kurikiriria nigetha kiririmbi gicokererie ni tuguthoma cigana ona no imwe yacio iria nguthomete rori atiriri atongoria aya mukwari uhoro uyu wa BBI nginyari mutigacokie haya tukuba tuthome mohoro mukiro uyu ungi twarikiririe tucokererie mwena uria wa kiririmi nigetha tuthii na mbere na kuririmbuka no kwa ihinda riri tukaba tuikirie turacokereria na mohoro. You see, you're still